igire na njokere rĩngĩ mutumia mũgĩ ndoraga hĩndĩ ya magetha, mutumia mũgĩ ndoraga ikũmbĩ rĩihũire. Na ngacoka ngenda kuga ciugo ici na nĩngenaga tondũ athuri nĩmacinyitaga. Gũtwara ng'ombe rũru wa ihũra ti kũhũnia nĩ kũinũkia. Nĩ amu no ũgĩtware iria 100 ona ihũne ũcoke ũinũkie 20. Tũrarĩ na gĩtĩ kĩrarĩ kĩnene andũ a kũrĩa Rware nĩ magũtirĩ kĩndũ na kĩmwe tũngiuga tũrainũkia. Na Waihũra reke ngwĩre reke ndĩkie haha. Korwo ndĩrerwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndĩrarĩ deputy president, jeshi anake arĩa ndĩratigire ndandĩkithia a Kĩmahũri nĩ maraingatirwo, arĩa ndĩratigire ndandĩkithia a Watuka nĩ maraingatirwo, arĩa ndĩratigire ndandĩkithia a kũrĩa Bellevue nĩ maraingatirwo. Ndingĩrĩ mwena ũcio. No nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũrĩ kaũndũ kamwe ũngĩtwĩra atĩ barabara ĩno nĩ ndĩratigire ndarehe, atĩ gatemu gaka nĩ ndĩratigire ndarehe, we no gũtwĩra atĩ watume thirikari-inĩ, nĩ ngũria mĩaka ĩrĩa angĩkorwo ndũrĩ kĩndũ watũrehera rĩ, tũngĩkuma thutha nakĩ? No korwo aroka kauga ndagĩtarĩ ici 200 nĩ ndandĩkithirie tondũ ndĩraingatirwo nĩ irabutwo, ndingĩrĩ hau ngĩrũa, ndingĩrĩ hau na ndotono ngiuga mũndũ witũ ndakahutio. No nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo we wathiĩ kwĩyethera rĩ, angĩkorwo wĩra waku no kũruma atongoria rĩ, rĩu ndĩraiguire MP wa kũrĩa mũthuri wa kũrĩa Ũthaya, mũthuri mũkindĩrĩku, athuri arĩa Kĩrĩma agoka nĩ icio icio itingĩrara ndikĩmwĩte mĩtambo-inĩ kũmwĩka icio Kĩrĩma tũraine tene makĩria ma mĩaka 20 icio itingĩrara icio rĩ itingĩrara tondũ nĩ ngũmwĩra mũthuri ta ũcio kaigua mũndũ ũreĩte mũtongoria, mũthuri wĩna mbuĩ Mount Kenya, wĩna mbuĩ nĩ ũkũrũgama mbere ya andũ ũkamũruma. Mũtongoria Waihũra, ũngĩkaigua mũthuri ũrarũgama kũruma ciana ciake, ũngĩkaigua mũndũ ũreĩte mũthamaki ũrarũgama kũruma atongoria arĩa angĩ, ũkamenya ndarĩ na ũthamaki. Gĩtũmi nĩ arĩ na namba yake, nĩ oĩ gwake mũciĩ, na nĩ oĩ biacara ciake kũrĩa irĩ. Angĩramũkorire amwĩre haha na haha nĩ wahĩtia. No mũndũ andũ mokĩrire magĩthura kĩroko kĩmwe, andũ matareire nyũmba ĩmwe, ũkĩre wĩre andũ atĩ mwathurire takataka, ndũkanete mũndũ ũngĩ takataka. Na kiugo kĩu gĩa gwĩtwo takataka na tiganie nĩ ũndũ ndĩ mũthuri wa kĩama ũhoretie, tondũ niĩ ndanaciaria ũhoro wa gĩcaũ kĩa Mũgĩkũyũ kũgĩa gatũrũme kamwe, ngathiĩ kũrĩa makarũgama kũrĩa Meru akanjĩra seneta wakwa wa Nyĩrĩ Wahoma wa Matinga njiguire akĩaria matope, agathiĩ TV-inĩ agatuĩka excited. Mĩaka yakwa Waihũra ndingĩtuĩka excited tondũ ũrirũ nĩ tuonete. Rĩu ndĩna mĩaka ĩrĩa twĩrwo atĩrĩrĩ twatigio nĩ tũtuĩke athuri a matathi, kuga atĩrĩrĩ wĩgũkĩria mĩaka 55 ũkohwo kĩama na ũkaneo mũthĩgi, ũgatuĩka rĩu ũthiĩte gũcũthĩria mĩaka 60. Waihũra wĩra ũrĩa ũtigĩirwo nĩ wa gũtara, na nĩkĩo niĩ ta mũndũ kĩũmbe ndathire ngĩaria na president rĩrĩa kwagĩire na ngũĩ, na nĩngwenda gũkũhe history Waihũra ndeto ciarĩ ciambĩrĩirie na ngũciria Gordon Woya hau ha Betty gũthiĩ gũtũmaga ciama no kai kaũndũ wa gweta ndũ no gweta atumia othe ndagweta Betty. Rĩu Betty aigue harĩa arĩ oke tũmũnyia aheo rũtha nĩ ona mo Eric wamo na ndigũciria Eric wa Mũmbi kota ngĩhoera Betty rũtha wa Mũmbi Eric wa Mũmbi wa Chigwa tondũ nĩ njũĩ nĩ ũthikĩrĩirie harĩa ũrĩ. Na nĩwona gũkũ kwĩna kanja gũkũ wĩra mũhecimu Eric atĩrĩrĩ gũkũ kũrĩ ũtheri. Reke njuge atĩrĩrĩ, korwo kũrĩ andũ Ngai anyitithanagia ũkona andũ erĩ manyitana matarĩ kĩonu nĩ Betty na wa Mũmbi, tondũ Betty niĩ no ngwĩre kũrĩ handũ gwakwa nyũmba njĩkĩrĩte karatathi rĩrĩa ndaigua ta ngũgĩa na nganja mũno ndakarora rĩ, ngaririkana ciugo nderirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Betty o tũrĩ thirikari ĩyo ĩngĩ ndĩ ciama no atana na ciugo icio ndariganĩrwo. Mũndũ ũtakũĩ agakwĩra rĩu Wahome njũgũma ya njamba ndĩthukagĩrio mũciĩ, akĩnjĩra rĩu rĩ tondũ ũrĩ ciama no atana rĩ, ndagũthaitha tiga kũhũra thirikari, ambotha rĩrĩa andũ anyu kanyamũ ũmatwarĩre, nĩgetha rĩrĩa ũkarũgama ũkagĩa na kanyamũ gakuga nĩ wekire atĩa. Na rĩmwe nĩ ndĩrira ngauga mwathani na rĩkorwo ndathikĩrĩria ciugo icio, tondũ mũndũ ũrĩa ndathire kuma thutha tondũ hĩndĩ yakĩrĩ ciama wa CDF ya Mathĩra, ngiuga ngũkĩrũgama na mũthũngũ wakwa nĩ wacokire gũtuĩka deputy president. Tuoya gĩtĩ kĩa deputy president, mũndũ ũrĩa ahũrire mũno nĩ niĩ, kũrĩa ndarutĩte wĩra niĩ ndahingĩirwo maũndũ makwa biacara ciakwa, gũgakinya handũ nyũmba yakwa ĩkĩenda kwendio nĩ mathirĩ ndarĩ namo. Betty ũcio wa Mũrang'a ahũrire president mwaka ũmwe wa Matinga nĩ aretigĩra gũkwĩra
tondu ni kahinda kau ndakoretwo ngikriticize ndauga ndurume ya gicego kia Mugikuyu koguo ndari hari mundu uriku Beti akira president nyumba ya Wamatinga ni kwendio rendio ni undu wa mawira arutire ya guikara kuria ciana ciakwa na mutumia wakwa ikaraga na ndina mathiri kimamo giakwa na kwina mathiri ku thirikari ya national government over 400 million na vengia njitege milioni 50 Beti ndari wa gutahu ni ngengere ndahuragirwo muiritu ucio wa Murang'a na Ngai aturia murathimite muiritu ucio agithii akihurira president thimu akiuga Wamatinga na ogopa kuongelesha tondu ni arahura thirikari tondu aratetera namba igiri no ndaguthaitha ndugetikire Wamatinga nyumba yake yendio gikanwanyita hari history ni kendo umuthi ni wega tondu ciana ni ikomire twarie ndeto iria ciaragio ni urenda tuge twarie uria gwake agukie tondu ri tucionokaga ka turega kwaria ndeto imwe mbere ya ciana tondu muthuri nake ndonanagia njaga ya uria ungi